Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV. Ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi gucerete thiini wa county ya Nyeri kundu gwetagwo Mukuru-ini niguo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na uria ekaga na tukorwo tukimenyana nake na njira ndikadikiru muno makiria indi itanambiriria nake aikari akuria mwena wa bara ithano aikari akuria kwa Munyugu inyuothe mugeithike muno sana mekuria mwena wa Kinangofu undomwe na Kibeberi thiini wa county ya Nyandarua. Namba yaku SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ngash Njoroge. Karibu sana thiini wa session Inoro TV ugitwira ritwa riaku uria ugitagwo niki ugikaga na ugiciarirwo mwena uriku. Amaritwa yetagwo Paul Maina Gakingo kuma Mweru sub location ya Thogo location kana Roge ward Mweru kuria Mukuru-ini sub county Nyeri county na thondekaga maturubari maya metagwo fire bricks maguthondeka magwaka mariko na uhoro na jikolaina nyungu cia tunyamu twa kuruga twitagwo jikolaina kana kunibili. Right. Muthuri ti Maina no nyende riu undaririe makiria cikonainie na maturubari ma mugithondekaga orondumwe na mariko mukihuthira tiri. Maturubari maya maitu tuthondekaga na ndoro ria twenjaga guku gwitu na muthanga naguo twenjaga county ino itu ona mariko macio makunibili ona tuthondekaga na ndoro iyo na muthanga o ucio mutie kindu twethaga na nja ndo icio ciothe ciri guku gwitu ni local available material. Undu ucio ngi Bwana Maina ni horo konaire na githomo cia guthondeka maturubari na mariko ni kumwake mathire kana mwakirutire ko. Uge wa guthondeka maturubari maya ni twathondekaga tene oguo kenyeji tondu ni twagikorete magithondekwo ni aciari aitu. No uge uyu haria watuteithirie ni ati mubunge uria wari kuo kihinda kiu ni atuteithirie na gututhomithia uge ucio haria tungithondeka kindu kiega na thutha wa guthoma ni twacokire tukinyitana na Equity nao magituthomithia uria tungihota kugura macini njega ya guthondeka maturubari na tugithiru tugikiaria nao matuonia ni twahotire kugura macini ya hydraulic matuhe mbeca na twagura na macokire magiturumirira na githomo gia gutuonia uria mbeca icio turionaga ri turihuthagira atia turi budgetaga atia tugeka budgeting kana na turi saveaga atia. Uguo Equity ni tuteithitie ni undu wa gukorwo ni ratuhe githomo ona ratuhe mbeca ndiatiganire na ithuĩ athire ona mbere na gutuhe githomo nginya umuthi. Undu ucio ngienda uthathaure no tutaririe wega ni mutaratara wa guthondeka iturubari rithondekagwo atia tondu mundu no wenda gutaukirwo utaririe wega na njira mundu ekuigua wega rithondekagwo atia. No woe ndoro hurumbarũ ithatu utukanie na muthanga hurumbarũ imwe ucoke riu woe mai wikire mai manini ituike ta furuga uguo yatuika furuga riu niyo ugwikira haria macini-ini itu uhinye macini iyo ihuthagira oiro uhinye nginya ikinyie haria na githimi kiria yagereire ni gukinya gia 200 PSL riu uhinyite na kiria kiu ituruba riu ni riega rina shape njega rina size iria yagereire na riatwarwo mwaki-ini ni ituruba riri gukorwo riri riega. Na ingino nyendo gitaririe na rio riko mutaratara wario wa kurithondeka na gukoragwo hana atia. Process ya guthondeka mariko nayo no ithiite gukuhaniriria no ino ya mariko kuoya hurumbarũ ithatu cia ndoro coke woe hurumbarũ imwe ya muthanga utukanie watukania ni gucoka riu wikire mai wekira mai ukinyange urangarange na maguru tondu tikire macini ya gutukania urangarange na maguru nginya hindi rio riona ndoro iyo ni yaiguana na muthanga yatuika ta mutu wa ngano ucoke riu wikire kamurudi-ini karia twikiraga riu kaga kuruta shape ya riko uria riagereire. Riu no nyende unjire ino ya guthondeka maturubari orondumwe na mariko kana biacara ino ya guthondeka mariko na maturubari ina thoko andu ni mara appreciate andu ni maragura kana hihi kuhana atia. Tuge thoko ya maturubari riu iturubari riri rio ritagwo fire bricks na thoko ino ni nene muno
tondu harĩ Nyeri county gũtirĩ andũ angĩ mathondekaga iturubarĩ rĩrĩ, ũguo no ithuĩ tũthondekaga. Iturubarĩ rĩrĩ rĩakaga mariko ma institution jiko rĩu tuge riko rĩothe rĩa institution no nginya rĩhũthĩre iturubarĩ rĩrĩ. Kũrĩa guothe kũrarugwo nyama no nginya kũhũthĩre iturubarĩ rĩrĩ. Ũguo thoko nĩ nene ya iturubarĩ rĩrĩ, ona ndirĩ ndĩrahota kũigania thoko ũrĩa yagĩrĩire. Hena iturubarĩ rĩrĩ rĩngĩ, rĩrĩ narĩo nĩ building blocks. Nyũmba ici ciothe ciĩ gũkũ gwitũ twakaga na maturubarĩ maya, na nĩ tuge ĩno na nĩyo nene makĩria tondũ nĩ marakĩendekana nginya nja ya kaunti no ndirahota gũthondeka. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda ũndarĩrie Bwana Maina nĩ ũhoro ũkonainie na mũrehanĩrie wanyu na customers anyu, na nĩ ndeto ũkonainie na security yanyu inyuĩ mũramũkĩra mbeca ũndũ ũmwe na customers anyu arĩa moka makuĩte mbeca moka kũgũra maturubarĩ oro ũndũ ũmwe na mariko. Mũhotete atĩa kũhũthia mũrehanĩrie wanyu? Ke tũcokie ngatho harĩ Equity tondũ thutha wa kũrũmanĩrĩra nao mũno nĩ matũthomithirie ũhoro wa mĩrĩhĩre na ũrĩa tũrĩhotaga kũheo mbeca na igakorwo irĩ secured atĩ ona ndũngĩkorwo nĩ mũkora wa gũtunye, ndũngĩrwo atĩ anga mbeca iria ngũnengerire anga ciuma fake. Nĩ matũheire Equity till number ĩrĩa tũhũthagĩra customer, na customer gũtũma mbeca harĩ Equity till number ndachanjagwo. Nĩ harĩ na ECP naho ndachanjagwo, na nĩ harĩ na rĩngĩ ũngĩkorwo mbeca ciaku cia akaunti-inĩ rĩ nĩ ũtransferaga na Equitel nayo ndĩgũchanjaga. Ũguo Equity tiga o gĩthomo kĩa ũrĩa tũngĩhũthĩra, nĩ matũteithĩrĩirie mũno na mĩrĩhĩre itũ na customer. Right. Anake aingĩ nĩ maranjũria kwĩhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 atĩ kana kwĩna opportunities cihithĩtwo thĩinĩ wa biacara ĩno kana wĩra ũyũ wa gũthondeka maturubarĩ oro ũndũ ũmwe na mariko. Kwĩna opportunities? Opportunity ya ndoro ĩno nĩ nene mũno tondũ wa mbere ithuĩ ona tũtirahota kũ-meet market na gũthondeka bricks na jiko liner, na igũrũ wa ũguo nĩ harĩ indo ingĩ ithondekagwo na nĩ harĩ ornament, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno nginya brooding chick pot, flower pot, feeding rabbit pot, na ũguo no tũrie county government tondũ ĩno nĩ ta thahabu twĩnayo rĩ, ti cukuru iria ciĩ gũkũ cia training cia technical rĩ, ĩgerie ĩthomithie andũ ethĩ ũhoro wa gũthondeka ceramic work kana pottery nĩgetha mahote gũkorwo marĩ aingĩ meyandĩke tondũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩyandĩka ũkũruta na moko, na nĩ andũ aingĩ mũno marenda indo icio cia clay, nĩ kwaga iraga. Na kĩamũthia biũ nĩ ũhoro ũkonainie na tĩri ũrĩa mũhũthagĩra, nĩ kũgũra mũgũraga, na ningĩ namba tu no nyende ũnjĩre kana tĩri ũyũ wĩ handũ hothe thĩinĩ wa Kenya kana hihi no gũkũ mwena wa Nyeri tu tĩri ũyũ ũrĩ? Tĩri ũyũ nĩ kũgũra tũgũraga kũrĩa tondũ ndũrakĩruta no ũrute nginya mũgũnda-inĩ waku ũngĩkorwo ũkĩrĩ na mũgũnda wĩnaguo tondũ nĩ specific nĩ clay, ti tĩri o wothe ũhũthĩkaga, na ũguo ona anake arĩa tũthiaga kũgũrĩra nao no marateithĩka tondũ nĩ tĩri wenjagwo kũrĩa kwĩ maĩ na ũgĩkoragwo ro Nyeri county tondũ ona andũ arĩa aingĩ mokaga kũgĩra kuma gũkũ kuma county ingĩ. Hamaretwo toguo ngugĩte Paul Maina, no nyende kũgeithia tata witũ ũrĩ kũrĩa Ngamo etagwo Nancy Wathano, na no nyende kũgeithia mama witũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mwerũ etagwo Alexander Karanja, na ndĩmere korwo no manyitane na niĩ tũthi kwa Equity kana korwo no meingĩrie kwa Equity. Kwĩna opportunity nyingĩ ciĩkuo cia mbeca na gĩthomo, na mũndũ no ahote kuona mũgate wa o mũthenya angĩkorwo anyitanĩte na Equity. Right. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Maina na ũkinyĩre o hau ũkinyĩire ũthondeke maturubarĩ maingĩ piũ na mariko maingĩ piũ nĩgetha andũ matikegwatie atĩ gũtirĩ na ũhoro ũcio wa kuona nyamũ cia gwaka nyũmba ciao ona kana mariko ma kũrugĩra. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya mũthuri ti Maina. Mwĩrori ngũcia nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Maina atũtarĩria, nĩ wakĩrwo nĩ mũthuri ena opportunity njega mũno, nĩ wĩra mwega mũno ũkĩhithĩtwo, na hau akorwo amwĩra andũ ethĩ nĩ mwaigua kwĩna opportunities kana kwĩna mĩeke thĩinĩ wa biacara ĩno ya gũthondeka maturubarĩ oro ũndũ ũmwe na mariko. Koguo ndũkae kwĩgwatia
uge ati gutire na mieke ya mawira. Aikari aguku mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri umuthe ni nyui mukwamukira ngeithi ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe ng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na gwetha indo riu nie ndathie gwetha ageni a kiumia giukite nitwirigane ni ngatho.